rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu makambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai
iria kandike watho-ini gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩtwakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi na nĩtwakũnenehia mũno we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo ngumo na ũgooci nĩ ciaku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ mwĩhoko mũnene, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thayũ mũingĩ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo mahoya-inĩ ma rũciinĩ, watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũgocithie na tũtĩithie rĩtwa rĩaku. Watwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani nĩgetha tuge wĩ mũtheru na tuge nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩngwanĩrĩra njuge wĩ mũtheru na wĩ mũhotani. Nĩnguga nĩ wohoranaga ũkombo-inĩ, nĩ ũtheragia mehia magathira, ona nĩ ũhonanagia na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ũhotithagia andũ aku kwaria kiugo gĩaku, arĩa matarĩ na ũũgĩ nĩ ũmaheaga ũũgĩ, arĩa matarĩ na ũmenyo nĩ ũmaheaga ũmenyo, arĩa tũtarĩ na ũtaũku wa maũndũ na tũtarĩ na ũũgĩ nĩ ũtũheaga Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩ haha na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũtwĩhokeire ũtungata-inĩ ũyũ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na tũtheretie kĩgongona gĩkĩ na rĩtwa rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkarĩtigithũkania na marĩtwa Mwathani marĩa matakũgocithagia na matagũkenagia. Rĩrĩ tũkarĩamũra rĩrĩ ta ibuku rĩrĩa rĩacainirwo nĩ Baruku rĩkĩerekerio kũrĩ Jeremia nĩgetha ahunjie thĩ yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya no torania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma.
tugomanite nigetha tukwambararia muno na tuguteithie muno na riu nitwiga wi mutheru ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi mahinda-ini maya na mathaa-ini maya twiga wi Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha na tondu ni uri tha na ni uri hoti tuiguirire tha na uhoti waku wonekane theria ngoro citu ona meciria maitu mwene hinya theria mĩĩrĩ ĩno itũ mwene thayo theria meciria maitu we Ngai uiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ twi moko-inĩ maku tukiambĩrĩria ũtungata waku ruci-ini ruru na tukwaria maundu maria ukwerekeria na maria ugutwatha twarie ni wega Ngai kigongona kiama ni wega Ngai kigongona gĩa ũthingu we uthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tugomanĩte na aya wĩhokeire wĩra ũyũ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja ndetigithũkanĩtie na maroho mothe ma caitani ngeyohithania na ũthamaki wa Ngai witũ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ thayo na gĩkeno nĩ cia Ngai na wĩhokeku nĩ cia Ngai Ngai wakwa mwathani wakwa wĩhokeku waku nĩ ũgũtũũra igũrũ ritũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire wĩra ũyũ na ithuĩ tũgakwĩhoka reke tũrute wĩra ũrĩa roho waku mũtheru ũgũtũteithia na ũrĩa ũgũtũtongoria korwo nĩ mũndũ ũratũtongoria no atũikie irima korwo nĩ mũndũ ũratũtongoria no atũhĩtithie njĩra na gĩtumumu gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ njĩra nĩ ũndũ erĩ no magwe irima nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ wega mwathani ruci-ini ruru mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we nĩ twetereire ũhotani waku nĩ njetereire hinya waku ũndoranĩrie nĩ njetereire ũũgĩ waku ũrĩa wa ma nĩ njetereire ũtaũku waku ũrĩa wa ma nĩ njetereire kiugo gĩaku kĩndongorie maũndũ-inĩ mothe rathima arĩa marĩ mawĩra-inĩ na arĩa marethagathaga gũthiĩ mawĩra othe me moko-inĩ maku ruci-ini ruru mwathani nĩwe twĩhokete ruci-ini ruru mwathani nĩwe twetereire ruci-ini ruru mwathani nĩwe twendete na nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ Jesu mũthamaki wa thamaki tũmahithĩte thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tukiambararia moko maitũ na igũrũ tukiuga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩama ruci-ini ruru twĩ moko-inĩ maku nĩ tũkumagara arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa moimagaraga ruci-ini umagarania na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi tindania na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkumagara nĩgetha tũthiĩ tũgacarie na tũkamathe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai wakwa mwathani wakwa irio cia gwaku gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki itithiraga nĩ ũgayagĩra o arĩa ũkwenda nĩ ũheaga o arĩa wĩthurĩire na arĩa wĩyamũrĩire twĩ moko-inĩ maku ruci-ini ruru tũkĩenda ũtwarane na ithuĩ tindania na ithuĩ no tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ irathimo ciaku nĩ igũkorwo irĩ hamwe na ithuĩ o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo twĩtigithũkanĩtie na maũru ma mũthenya wa ũmũthĩ tugetigithũkania na mbara ciothe cia caitani cia mũthenya wa ũmũthĩ tugetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono tukeyohithania na wega na irathimo ciaku Ngai iria itongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori mũthenya wa ũmũthĩ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tukiuga wĩ mũtheru tukĩrirĩria mũno irathimo ciaku Ngai twĩtigithũkanĩtie na mbara cia mĩthemba yothe tugetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe tugetigithũkania na mĩtino yothe ruci-ini ruru rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa mwathani wakwa mbara citũrũa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri marĩa tũtatwaranaga mathaa ndamaiga moko-inĩ maku mwathani arĩa marĩ wĩra ũtukũ me moko-inĩ maku arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ wĩra mũthenya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũhotani na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tuthererie meciria maya maitũ na ngoro ici citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie no mĩamũre no mĩtue hekarũ yaku kũna rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩho twĩhokeirwo tungata nĩ Ngai
gutiramakania uria platform ino etari ino uri hana na gutiramakania uria bangirwo ni shaitani no tondu we ni uwi wega ni uwi kiugo ni uwi gitumi kiega na kiiganu kiugo giaku ni gitutongoretie maundu-ini mothe ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini niwe wehokeire Samson uke kuma ndaine ya muruthi riri igwire ahutie me hamwe na aciari ake kiria kingiuma haha kiega muthamaki wa thamaki na kirisama reke gikugocithie ni tondu ni uri tha ni tondu ni uri uhoti wi mwihokeku ritwa riaku rirotugira twambararia moko maitu na iguru tuiga wi Ngai na nducenjagia ona kana ukagaruruka ni thengio muthamaki wega waku reke tuigane kiugo giaku reke gituigane tutongorie maundu-ini mothe tweiga hariwe tuiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu tui niwe Ngai witu uria twendete na niwe Ngai no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you, Lord. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mai maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwenye uvalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra
Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Kariria manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku rũcinĩ rũrũ, na ũrũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩhokeku wa Ngai nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na tha cia Jesũ Kristo no njigũ mũtharaba-inĩ, thakame no njigũ mũtharaba-inĩ. Kũhonokania kũrĩa Ngai witũ erirĩirie gũtũhonokia nakuo nĩ kũnene, wona twaikara na twarũgama wega ũthamaki-inĩ wake na kiugo-inĩ gĩake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, nĩgetha tũtwarane hamwe, tũigue kiugo kĩa Ngai hamwe, twarie mũgambo wa Ngai hamwe, na twĩhokerwo maũndũ marĩa Ngai witũ arenda gũtwĩhokera. Mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndaria ũgitĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai angitĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa, Ngai akũgitĩre we hamwe na nyũmba yaku, Ngai akũgitĩre mawĩra-inĩ maku mothe, Ngai akũgitĩre biacara-inĩ ciaku ciothe. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, kũrĩa ũgũtinda ũtinda na thayũ wa Ngai, kũrĩa ũrĩ ũikare na thayũ wa Ngai, harĩa ũrarutĩra wĩra ũmenyererwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ arotũtigithũkania naguo. Mĩtino yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ arotũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara ciothe cia mĩthemba yothe o kũrĩa irĩ, Ngai witũ arotũtigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega no tugi wa Ngai kũigane, kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ nĩ ndathime na nĩ ngitĩre na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gitũ tũkĩrigicĩirie na mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Gĩkĩ gĩtiĩgarũrĩka na gĩtiĩcenjia, tondũ kĩheanĩirwo igũrũ.
undu wothe tureka uheanirwo gitini gio thingu, uheanirwo gitini gio thamaki thiini wa ritwa ria Jesu. Tutiegarurwo ngoro, tutiegarurwo meciria thiini wa ritwa ria Jesu. Matua maria utuite ni magutungata Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matua maria nie nduite ni magutungata Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uguo thayu ugie ngoro-ini yaku na meciria-ini maku na gikeno kia Ngai witu kigie thiini wa ngoro yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo muno. Ningwenda tuingire nawe thiini wa ibuku ria Jeremia na unjire twi Jeremia cigana na turakinyitie kamuraini ga cigana nigetha tuthie na mbere. Uguo uhumburi thiini wa ibuku ria Jeremia 4 unjire turakinyitie kamuraini ga cigana nigetha tukorwo tugithie na mbere ni tondu wotungata uria Ngai witu atwihokeire. Muthenya wa muthi ni muthenya wa Thursday, na ni wona riu muthenya ucio wa Thursday ni muthenya ungi utari wona. Thursday o muthi nduri wamiona handu, ona nduri watungana nayo handu. Date o muthi nduri wamiona nayo handu, ona nduri wamiona handu. Tathikiriria ngwire, uguo niguo ugutungana na maundu meru uturo-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu maria utarerigirira na maundu maria utareciria maroka moko-ini maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu marona ta matangihonio, amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Ni undu mweru na ni undu utari meciria-ini maku. Ni kuri andu marona ta matangikinya level ria Ngai arenda makinye, no ni ugukinya thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. O uguo watungana na muthenya mweru, o uguo watungana na mathaa meru, o uguo watungana na date njeru, uria Ngai witu abangite gwika iguru riaku, ndaria kirathimo iguru riaku, no ndu ucio ni murekererie kuma giti-ini gia uthamaki. Ngai witu akuonekanire, Ngai witu akurathime, na Ngai uyu agukenie na akugegie na atume uira uingire thiini wa kanua-ini gaku, ugie thiini wa kanua-ini gaku gakuga Ngai uyu ni wa magegania, ni agegetie ngoro ino, ni agegetie meciria maya thiini wa ritwa ria Jesu. Urutani uria Ngai ekurekereria iguru riaku ni wa kumugocithia na wa kumutiithia. Uheani uria Ngai ekuheana iguru riaku ni wa gutuma ritwa riake ritio na ritwa riake rigocwo maundu-ini mothe. Wihokeku uria Ngai ekuonania nigetha confirm kiugo giake ndagika-ini no na ithaa riri ni wa gutuma ritwa ria Ngai witu ria barare na ritwa ria Ngai witu rinenehe muno. Thank you. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe na Ngai witu aromuonekanira. Ndugakue ngoro na ndugatigithirie kuga Jesu ni mwathani, muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno na ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Tutiri tuona Thursday o muthe mwathani, noguo watugegia na gutuma tuone muthenya uyu, noguo watumakia na gutuma tuone mathaa maya, watuma tuone date ino tutari tuona mwaka-ini uyu, mweri-ini uyu, ni twagegio niwe tondu watwarahura hena gitumi, watuma tuone muthenya uyu hena gitumi, ni twanyiha muno mwathani. Uguo noguo ugutugegia na ugutumakia na maundu maria twetereire kuona. Ohora miri ino itu, umitigithukanie na mirimu, umitigithukanie na mitino, umitigithukanie na mikosi ya mithemba yothe. Roho wothe wa mikosi ni ndauthengia thiini wa uturo-ini witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa mirimu ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa gikuo uria uhaririirio kuma kusimu gatagati-ini ga ciana citu, gatagati-ini ga thuri itu na atumia itu, ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakanja roho wa gikuo gatagati-ini ga ciana citu, gatagati-ini ga thuri itu na atumia itu, ni ndakanja maundu maria mothe moimite kwa daimono iguru ria ciana citu, ni ndamakanja thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Thayo wa Ngai witu urogia na inyui, no tugi wa Ngai witu urogia na inyui. Wihoke Ngai, witigire Ngai, enda Ngai na ngoro yaku yothe. O hari uri uigue wiganiire ni tondu wa mwathani,
o harĩ ũrĩ ũigue wĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkwerũhĩria maũndũ, Ngai nĩ egũgũtungata, Ngai nĩ egũgũkenia, nawe nĩ ũkũmũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai inyuothe. Amen, amen, amen. Tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, na nĩ ndona nĩ twĩrwo tũrakinyĩtie kamũra-inĩ kaigĩrĩ, na nĩ twambĩrĩrie Jeremia rĩngĩ na ũndirikanie maandĩko marĩa tũrathomete ira mathaa ma rũcinĩ, na nĩgetha tũke tũthomete maya ma Jeremia, na nĩgetha tũnyitithanie maũndũ maya mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gatagatĩ-inĩ ka maandĩko marĩa tũrathoma mahinda-inĩ maya nĩ maandĩko mena hinya mũingĩ mũno ma gũtũma tũhote kũũmĩrĩria na ma gũtũma tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ tũrĩ na rũgendo tũraharĩrĩria ta tũngĩthiĩ, na ndiramenya we wĩharĩrĩirie kinya ha, ndiramenya we ũbangĩte nguo cigana cia kumagara, no nyende ũnjokerie ũbangĩte nguo cigana cia kumagara, ũbangĩte kumagara na iratũ ihana atĩa, ũbangĩte kumagara hihi na mũikarĩre ũrĩa ũbangĩte kumagara naguo, ũndũ ũrĩa ũbangĩte kumagara naguo, no nyende kũmenya ũbangĩte ũkumagara ũhana atĩa, no tuĩte matua marĩkũ ma kumagara. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, tondũ nĩ rũgendo rĩ, ũreciria atĩa ũhoro waruo? Rwĩ thĩinĩ waku rũgendo rũrũ, rwĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku rũgendo-inĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wĩharĩrĩirie mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Tareke ngwĩre, rũgendo nĩ rũrĩ tamaa, no rwambĩrĩria rĩngĩ nĩ rũritũhaga. Rũgendo nĩ rũrĩ tamaa yaruo, tondũ mũndũ nĩ eriragĩria gũthiĩ handũ harĩa atarĩ athiĩ. No rũgendo rũrĩa tũrathiĩ nĩ tũĩ nĩ rũgendo rũngĩkorwo rwĩ rũritũ, no tareke ngwĩre, mwene ruo nĩ arũhũthĩtie, mwene ruo nĩ ekũrũhũthia, na mwene ruo nĩ arũĩ. Na tondũ mwene ruo nĩ arũĩ na nĩ ekũrũhũthia rĩ, we nawe ũrũharĩrĩirie atĩa? We nawe ũrũharĩrĩirie atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhũthĩirwo nĩ meciria, nĩ ũhũthĩirwo nĩ mũrĩre waku na mũnyuĩre waku, nĩ ũhũthĩirwo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũhũthĩirwo nĩ mũrĩre waku na mũnyuĩre waku. Maũndũ maya rĩ, nĩ makuonekanĩire, nĩ wonekanĩirwo meciria-inĩ, no kaigua yes, niĩ no hote kumagara, niĩ no hote gũthiĩ, niĩ no hote gũkinyũkia, rĩu no hote gũkinya makinya merĩ matatũ. Kana gaciarwo rĩ, gagĩtangatanga kũu metha-inĩ, gakinyũkagia ikinya rĩa mbere mũciari agakena, gagakinyũkia rĩa kerĩ agakena, gakinyũkia rĩa gatatũ akahũra rũhĩa koiga rĩu ũyũ nĩ athiĩ. Ĩni, na kana kau kambĩrĩria gũkinyũkia rĩa mbere gaticokaga na thutha, ti aingĩ macokaga na thutha, gathiaga gathiĩte na gathi koimĩrĩte. Na ũngĩaga kweheria tũhiũ, gegwĩciria nĩ indo cia rũgendo, gekuoya rũhiũ kegere ngero, gekuoya kahiũ kegere ngero, tondũ gegwĩciria nĩ indo iria ikoragwo ho mwana agĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wĩharĩrĩirie, no nyende kũigua kuma kũrĩ we, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka mbere, na tũrathoma kamũra-inĩ ga kerĩ, na nĩ ngwendaga tũmĩcokere nĩgetha andũ aya Ngai manyite na ma-understand. Na ndĩroria atĩrĩrĩ, tũtanathoma ibuku rĩa Jeremia rĩ, tũrathomire maandĩko marĩkũ? Nĩ ndona nĩ twaheo nĩ Hosea 10. Bwana asifiwe sana. Na ndona hau ũguo rũgongo hena ngarari, Habakuku, maandĩko macio mothe mũroiga nĩ tũthomete, na tondũ nĩ kĩroko rĩ, mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ atambĩte kũrikĩra wega na kũ-meditate. Na nĩ njũĩ na niĩ no ũnjũrie, tũthomire ibuku rĩrĩkũ? Ingiuma studio guo nginya harĩa mũrango-inĩ ũnjĩre twathoma ibuku rĩrĩkũ? No nyambe ndigwo nĩ rĩrĩkũ twathoma. Yes, tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Atĩrĩrĩ Isiraeli, Jehova ekuga ũũ, angĩkorwo nĩ ũkũhũndũka rĩ, hũndũka o harĩ niĩ. Ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thaahu, ndige gũcoka kũmona, na ũtige kũũrũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ Ngai ũroiga
na nĩ Ngai ũraria kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia, akoiga na ararĩria Isiraeli na akamwĩra Isiraeli, angĩkorwo nĩ ũkũhũndũka rĩ, ĩtĩkĩra kũhũndũka harĩ Jehova, ĩtĩkĩra kũhũndũka harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ĩtĩkĩra kũhũndũka harĩ niĩ. Ona ingĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona na ũtige kũũrũra. Ũtige maũndũ maku marĩa ma thahu na ũtige mbũrũrũ. Ũguo Ngai nĩoĩ kũũrũra rĩ, gũtingĩtũma warĩrio nĩ Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ marutagia rũgongo rũrũ makahinyia rũgongo rũrĩa rũngĩ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona ũngĩkorwo no ũhiki ona ũtarutĩte kandi, ũmwĩre tu ona kũruta kandi nyinyi, tondũ gwĩkinya hwaĩ-inĩ andũ arĩa megũkorwo merĩtwo na arĩa megũkorwo merĩtwo na arĩa megũkorwo maiguĩte nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno. Ona ũngĩkorwo no thoni, ũrabatara gweta mũndũ ũmwe thĩinĩ wa itũũra ũrĩa ũĩkaine nĩ ahunguraga akahungura gũkũ akahungura gũkũ, na andũ acio mekuo kamwĩra na rĩu no amenya ndĩ na thoni mweri 3, mweri 3 mweri wa 13 ndĩ na thoni. We gũgĩkinya hwaĩ-inĩ andũ othe megũkorwo metĩirwo, metagwo Wagatambia. Wagatambia mekuo aingĩ, nyina wa Wagatambia nĩ makoragwo mekuo, na nĩ andũ a mbũrũrũ. Andũ acio ti mũno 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 mahũthĩkaga nĩ Ngai, tondũ aingĩ makoragwo magĩtambia ndeto cia njukũ, ndeto cia kũhũrithania, ũiguire atĩa, wonire atĩa, wĩkire atĩa, korwo nĩ niĩ ndingĩkwo ũguo, korwo nĩ niĩ ndingĩikara ũguo. Wagatambia, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ na Wagatambia mekuo. Na andũ aya nĩ andũ aritũ tondũ wĩra wao nĩ mbũrũrũ, na metuaga moĩ kwaria, metuaga moĩ kũigua. Nĩ andũ ũtangĩhota ku understand ũhoro wao. Andũ acio nĩ aritũ, na ndũkanende gũtuĩka ũmwe wa Wagatambia, tondũ Ngai ndarenda ũrũre. Tondũ roima gũkũ ũgathi gũkũ ũgathi gũkũ, nginya iratũ nĩ ithiraga. Tũraba mekĩraga tũraba gagatarũka hakĩara mbere, na haha thutha ndirekainama, na mũndũ anogire athiĩte ahotorete cuka mũtarũku haha, mwandĩke haha thĩ Kenya hakuna matata. Ũgakora cuka ũcio nĩguo wandĩkĩtwo, athiĩte aroiga hakuna matata. Na ũrĩa mũĩ waku wandĩkĩtwo, we waku ndiũĩ cuka wandĩkĩtwo atĩa, rĩthũ ndiũĩ yaku yandĩkĩtwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ acio kũũrũra rĩ, mationaga time ya kũhurũka, mationaga time ya kũgĩa na ihinda na Ngai. Ngai nĩ arenda ũtige mbũrũrũ, Ngai nĩ arenda ũtige kũũrũra, Ngai nĩ arenda ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega, Ngai nĩ arenda ũthure na wamũre ũndũ ũmwe nĩgetha Ngai akũhũthĩre na ũtige kũũrũra. Nĩguo maandĩko maroiga ũguo mbũrũrũ ti cia Ngai. Kindĩria, ikara wĩ mũndũ wĩkindĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhoto, ona ũkarũmia maũndũ ma ũthingu rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage nĩ ũndũ wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Na nĩ ũĩ harĩ ũndũ ũmwe ndacoka kũririkana, waya gũkorwo we nĩwe warĩ Wagatambia, kana mami wanyu kana baba wanyu marĩ Wagatambia, nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtigithũkania na roho ũcio, tondũ roho ũcio nĩguo ũtũmaga andũ morũre makanitha-inĩ. Akoima kanitha ũyũ akaingĩra ũyũ akoiga kũu ti kwega, mũtungatĩri arekire, kũu ti kwega, mũtungatĩri arekire, ndĩrarĩirio nĩ Ngai njũke gũkũ. Tuĩria kĩhumo gĩaku kĩa mamu wanyu na baba wanyu, ũrore mahota gũkorwo marĩ andũ a kũũrũra, nĩ a mbũrũrũ, na maingĩraga kũndũ, maingĩra handũ thinacara mariuma marĩa na manyua, na no marĩtiga macambia mũciĩ ũcio. Kũu rĩ, mũndũ kamũcere aheagwo gaiciko 2, ona no ũrĩtiga wacambia kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ na thĩna tondũ ũragĩkorire hau, we nĩwe wĩna thĩna, we nĩwe ũrehire rĩrĩ mũhare
thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Kithiria hari uri na wire Ngai aguteithie na kuhotanire maundu-ini mothe. Utuaniri wa cira na kihoto Ngai witu niwe ukoragwo naguo. Ngai witu ni mwihokeku. Cira uria Ngai witu atutuagira na kihoto. Cira uria Ngai witu angigutuira na kihoto. Mwathani arogocwo muno. Ngai aroguteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai arokũhotanĩra we wĩharĩirie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Rekei twĩrahage nĩ tondũ wa Ngai, rekei twĩrahage nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, rekei twĩrahage nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩingĩra kĩgongona-inĩ matingĩnina mĩaka 3 kana 5 mataharaganĩtie na matahurunjĩte, matathũkangĩtie na mataharĩtie ũru wa kĩgongona kĩu. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mũtugo ũcio, nĩ roho wa mbũrũrũ, na ũngĩrora andũ acio maragia nginya gũkũ ũguo maitage mata nĩ ũrĩa manogire, na manogaga nĩ kwaria na matinogaga nĩ gũthiĩ. Ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rekei twĩrahage nĩ tondũ wa rĩrĩ wa kumagara ng'endo cia Jesũ Kristo, ng'endo cia mũthamaki wa thamaki, ng'endo ciĩna umithio, ng'endo igũtũma Ngai witũ atĩĩwo, ng'endo igũtũma Ngai witũ anenehio na atũgĩrio mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Ndũrĩrĩ nĩ ikwĩrathima ciĩgiritanĩtie. Kwĩgiritania nĩ kũrĩ andũ megiritanagia na ithuĩ, nĩ kũrĩ andũ megiritanagia nawe, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtamba na anointing yaku, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtamba na kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtamba na ũthingu waku okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ kũrĩ andũ makũheaga nigetha matambe na ũthingu waku, nĩ kũrĩ andũ makũheaga nigetha matambe na anointing yaku. Angĩ matikoragwo na ũru ngoro, makoragwo magĩtungata Ngai, no angĩ nĩ makoragwo na ũhinga mũhithe mũno, no tangĩguũrĩrio nĩ roho wa Ngai, no tangĩguũrĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndũngĩtaũkwo na ndũngĩmenya. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtamba nawe tondũ wa mbere nĩ harĩ kĩndũ kĩroima thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩtanio nawe nĩ tondũ hena kĩndũ kĩroima thĩinĩ waku, na andũ acio nĩ ũgwati. Nĩ matigagĩrĩra nĩ makũnyua magatigĩrĩra nĩ wang'ara. Nĩ matigaga nĩ makũrĩa magatigĩrĩra nĩ wagwa. Nĩ kũrĩ andũ megiritanagia nawe nĩ tondũ wa mbeca ciaku. Nĩ kũrĩ andũ megiritanagia nawe nĩ tondũ wa anointing yaku. Nĩ kũrĩ andũ megiritanagia nawe nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna handũ wĩho na nĩ egwĩtanio nawe. Ngai arotũtigithũkania na andũ arĩa matumaga thutha nĩ tondũ wa mbeca citũ, nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ tondũ wa anointing citũ, nĩ tondũ wa biacara citũ, nĩ umagwo thutha, nĩ megiritanagia nawe nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai atangĩkũhe ũũgĩ ona woro-inĩ ici, nĩ kũrĩ makumaga thutha nĩgetha makũnyue matigĩre nĩ wathira. No tũhithĩte anointing itũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, roho wa ũhinga na roho wa kwĩgiritania nĩgetha twĩtanio tũtirĩ thĩinĩ waguo, na arĩa meho acio nĩo metuaga ariũ na arĩ ithe witũ, na tio Ngai arotũteithia na tuohore na ohore andũ acio mahonokie. Kamũra-inĩ ga gatatũ nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona a Jerusalemu atĩrĩrĩ, tukuyai ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Nĩ tũraririe ũhoro ũcio wa gũtukuya ngamba, na twatukuya ngamba ĩno rĩ, tũtikae kũhanda irio citũ mĩigua-inĩ. Na ndĩramũhe example na niĩ njũkagĩra thaa ici, ona we ũkagĩra thaa ici. Tareke ndige kuga o niĩ, githio nawe Jane Macharia na Margaret Wairimu na Milka Gitau tikwarahũka mwarahũkĩte, githĩ Samuel Gitau na Mũgũti Stephen tikwarahũka mwarahũkĩte. Ũrenda gũthondeka mũtingĩkoma na mũkome biũ na mũhurũke. Na nĩ ũĩ Lois Muthoni, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria ũngĩkoma, gũtirĩ. No tondũ nĩ ũringaringirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na kwĩhokera gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ, watukuya ngamba, wamenya nĩ ũkũgiginyana, wetĩkĩra gũtua mĩkwa, wetĩkĩra gũtua matua, warahũka, wethamba tũmaitho, wa brush magego, waikara haku metha-inĩ,
toni ruci-ini guku bururi wa Kenya wirorere uthikiririe uria Ngai witu aroiga na uria Ngai witu arenda ngambe yo tukuire ri menyerera ndukae kuhanda irio meigwa-ini ndukae gutukuya ngamba ukiruta wira wa tuhu ndukae gutukuya ngamba ukiruta wira utekugocithia ithe witu mwathani arogocwo ndukae gutukuya ngamba no gacoka hi mwathani arogocwo ungirima mugunda uhariririe kuhanda wa mbere ni gutugutwo tugutagwo ugacoka ugakirimo ugacoka ugagitemwo mitaro ugacoka ukahandwo thabibu muthemba uria mwega na thabibu muthemba uria mwega ri ni indo irio rimaga thiini wa mugunda ucio cingicoka ciage kugia na maciaro murimi ni aiguaga akuite ngoro no ndatigithagiria oigaga kimera kiu kingi ni njui Ngai ni ukundirikana Ngai witu ni aturirikane ari na ithe witu na tutukuye ngamba citu na ugi tukimenyaga turatukuya ngamba nigetha tuone kindu Ngai witu ni atuhotanire Ngai witu ni aturirikane Ngai witu ni atikire gutwarana hamwe na ithui nigetha tugitukuya ngamba tutikae kuhanda witikio witu meigwa-ini meigwa uhoro wa meigwa ri taririkana uhoro wa muhandi wa mbegu ni mathayo cigana tajira uhoro wa muhandi wa mbegu i mathayo cigana tondu uhoro wa kuhanda irio meigwa-ini ri ni ugwati munene muno uhoro wa kuhanda mbegu meigwa-ini ri ni ugwati munene muno tondu twacihanda meigwa-ini ri muhuru wa mbeu magara kihuraga mbegu ri athia kihuraga mbegu ri imwe ikigwa njira-ini iria ingi ikigwa runyanjara-ini iria ingi ikigwa mahiga-ini iria ingi ikigwa meigwa-ini iria ingi ikigwa tiri-ini uria munoru mbegu icio ciothe ndoi gutire mbegu itagiire na kimeru na gutire mbegu itamerire no gutire mbeu itari na wathe kana no hotani wayo kuringana na haria mbegu yaguire mwathani arogocwo muno uguo tukiheo maandiko macio ri ni ngwenda wicirie mbegu ciaku ndukae gucihanda meigwa-ini mbegu ciaku ndukae gucihanda meigwa-ini irio ciaku ndukae gucihanda meigwa-ini inui twanaruta icunji cia 10 twanaruta mihothi twanakorwo tukiruta sacrifice indo icio ni twanaruta no tajirai atiriri ari na ri ithe witu ni cianaruta wira uria ciathitwo irute ni kigongona kia Ngai waya gukorwo uhandaga irio ciaku meigwa-ini waya gukorwo uhandaga mbegu ciaku meigwa-ini hakoragwo na indo ithatu ithatu he sower na seed na soil to gukorwo tiri-ini uria uhandaga ti munoru to gukorwo we nawe mbegu ciaku ukihanda itikoragwo ci njega mwathani arogocwo tiri-ini uria uhandaga ni munoru ni ugiaga na thayo wahanda tiri-ini ucio mbegu icio ciaku uhandaga ri ni cia thigino yaku kana ni cia kuiya Ngai witu arotuteithia muno mbegu iyo yaku ihana atia tiri ucio waku uhana atia we wi muhandi uhana atia we wi muhandi wa mbegu iyo ri uhana atia nirona ni twero ni Matthew 13:18-23 ni modelitu ona cia giothe ni mekuhitukite maina tabi ni mukuhitukite kigeranio na Ngai witu amurathime muno uguo ni ui hari uhoro ucio ri no ri utari ri utekumenyaga ri ni akimenya ni mathayo cigana twagirirwo ni kuhanda irio cituha tiri-ini uria munoru na tiri ucio ri nduciaraga irio refu imwe tondu na inyu mutihandaga refu imwe ona ciara cia moko itiganaine ni kuri mundu ukugetha 60 tondu niyo agethete ni kuri mundu ukugetha 30 tondu niyo ahandite ni kuri mundu ukugetha 100 kwa 100
nĩ tondũ ũguo nĩguo ahandĩte, ũguo nĩguo mũigana wake ũtariĩ. Ndũngĩhanda kĩeya kĩa 40/80 weterere ũgethe irio cia mũgũnda ĩka 3. Ndũngĩhanda mũgũnda ĩka 3 mbegũ wĩcirie to kũgetha magetha ma mũndũ ũrĩa ũhandĩte mũgũnda wa ĩka 10. Ndũngĩhanda mũgũnda wa ĩka 10 weterere ũgethe irio cia mũndũ ũhandĩte mũgũnda wa ĩka 150. Gũtingĩhotekeka. Na haha nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ahande kũringana na hinya wake, nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ arute kũringana na ũhoti wake. Na ndũgacirithĩrio nĩ mũndũ ũrĩa maruta maku matariĩ, tondũ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩo irio iria kũhete na irio ũbatiĩ nĩ kũrutĩra gĩcunjĩ, na gĩcunjĩ kĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũruta. Ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa ciringi 10,000, Ngai nĩoĩ nĩakwĩhokagĩra 100,000. Ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 1,000, Ngai nĩoĩ nĩakwĩhokagĩra ciringi 1,000. Ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa ciringi 500, Ngai nĩoĩ akwĩhokagĩra 5,000. Ũkĩruta gĩcunjĩ kĩa 50, Ngai nĩoĩ akwĩhokagĩra 500. Ũguo rĩ, mũgethere waku rĩ ũgũthiĩ ũkũrĩte na ũthiaga ũnenehete na waramĩte. Mwathani arogocwo mũno. Mũtikae kũhanda irio cianyu mĩigua-inĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tũgũkũrana mĩigua ĩno na kĩ? Tondũ gũkũ tũrĩa tũtikahanda irio citũ mĩigua-inĩ rĩ, nĩ cia andũ arĩa makorokete ta njũĩ. Haha nĩ haritũ. Wenda gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ona ta thiĩ keheri-inĩ ũturie maru na ũrie Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, ngĩruta gĩcunjĩ gĩkĩ gĩakwa gĩa 10 rĩ, harĩ Bishop Githiri rĩ, nĩkĩagĩrĩire? Mũndũ ũyũ nĩwe ũmwĩtĩte, mũndũ ũyũ nĩwe ũmũthurĩte. Nĩ Jesũ watũheire rũtha rwa gũthuthuragia maroho. Jesũ nĩatũhete rũtha, kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũhete rũtha atĩ ti maroho mothe mũrĩtĩkagia. Na to arĩa othe manjĩtaga mwathani ũyũ, na nĩ tũrĩthoma kiugo kĩu nĩ kũrĩra ũkarĩra maithori, magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ twĩna thauti njega ya kuga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, nĩgetha mĩhuko itũ ihũre maciaro, no tũtirĩ a ũthamaki wa Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na tagĩaga na time ya kũhoera gĩcunjĩ gĩaku, tagĩaga na time ya gũtua matua mega na marũmu ma gũtuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai. Mwathani, Githiri rĩ, nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩagĩrĩire gũkorwo akĩndutĩra igongona rĩrĩ na rĩrĩ, nĩakinyanĩrĩtie ithimi cia ũthĩnjĩri, nĩwe ũmwĩtĩte, nĩwe ũmũthurĩte, nĩwe ũmwamũrĩte. Githiri nũ ũthamaki-inĩ waku? Maandĩko marakiuga thĩinĩ wa Jeremia ĩno na tũgũgĩthoma twathianga na haha, ũigua atĩ ti Ngai, angĩ ti Ngai ũmetĩte kana akamathura, angĩ ona ndamatũmĩte. Ndingĩenda ngorwo nditũmĩtwo nĩ Ngai. Ingĩenda ngorwo nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai na ngathurwo na ngamũrwo. No maandĩko magacoka makoiga atĩrĩrĩ, mũrĩmamenyaga na maciaro mao. Na hau hatikanĩrĩrwo mũno. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩũrio nĩ mũndũ gũthuthuria maroho. Ndũngĩũrio nĩ mũndũ gũthuthuria niĩ ũmenye ũrĩa ngoro yakwa ĩtariĩ. Na Ngai ndangĩrakara, na gũtingĩtuĩka nĩ kwanĩka ũranĩka ndungata ya Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra Jehova ũru. Na gũthugundĩra Jehova ũru nĩ ndĩramenyire ona ithuĩ atungatĩri nĩ tũthugundagĩra Jehova ũru. Tũkarũgama haha kĩgongona-inĩ na tũtiriete na tũtirĩ atũme, nĩgetha twĩtagie sadaka, twĩtagie mĩhothi, twĩtagie icunjĩ cia 10 na ndũtũmĩtwo nĩ mwene wĩra. Na nĩ indo iria Ngai aroigire nĩ akwĩrigũrĩra nginya matũũra manyu marĩa mairige. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũhe roho wa gũkũrana, na Ngai nĩ akũhe roho agũteithie mũno, na Ngai akũguũrĩrie mũno. Na niĩ ndiregaga thuthurio thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndikoragwo na nganja naguo. Ona ingĩgĩkorwo ndiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo njikareire gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri, nĩ nyendete Ngai ũyũ, na nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma kwaria ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũiguatha, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ ti wa gũthakwo ũrĩa tũrathaka nake.
Uguo ihinda nĩ ikinyu ũragia Ngai kĩũria. Ĩraga Ngai ndeithia Mwathani ndongoria. Na nĩ mũĩ mũroĩ andũ othe nĩ ndungata cia Ngai. Nĩ ũĩ mũroĩ andũ othe nĩ atungatĩri. Nĩ ũĩ mũroĩ andũ othe nĩ mapastors tondũ nĩ arũgama nĩ ahunjia. Nĩ mũĩ nĩ tũroĩ atĩ andũ othe nĩ ma-apostle. Nĩ mũĩ nĩ tũraritĩte ũhoro-inĩ wa ũthĩnjĩri ũyũ. Nĩ mũĩ nĩ tũrarĩ ũrimũ-inĩ rekei twĩtĩkanĩrie hamwe na inyuĩ. Nĩ ũĩ no akorwo pastor ũrĩa tũraga kũrĩithĩtie mĩaka yake yothe ti pastor, ti mwĩte na ti mũthure na ti mwamũre. Ngai arotũteithia. He handũ ndaririe ũhoro ũcio na ndawarĩtie na ibuku rĩa Nehemia ũkĩritũhĩra andũ mũno. Ũkĩritũhĩra andũ mũno. No Ngai witũ nĩ atũteithie. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, arĩithia mũcara nĩa. Arĩithi a mũcara nĩa. Daudi arĩ mũrĩithi wa kĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ arĩithi a maguta na nĩ kũrĩ arĩithi a mũcara. Ũngĩtuĩria mwĩto ũrĩa njĩtĩtwo naguo, tareke hũthĩre George Kĩarie tondũ nĩ mũrata wakwa ndekĩrakara. George Kĩarie aigue ũrĩa ndetirwo na ũrĩa Ngai anjũkĩire, ũkoraga nake akĩgerekania o ũguo. Tondũ arona atĩrĩrĩ, gũkorwo wĩ watchman rĩ, tarĩ kuo kũratũma mũndũ etwo. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũkiuga warĩ house girl, onao makoiga marĩ house girl. Ndũrĩ wamenya ũguo. Haya ũkamaka, haya onake arĩ house girl. Anga ma house girl nĩ metagwo. Onayo kambĩrĩria kuga woi, na rĩrĩa ndarutaga wĩra wa nyũmba kwa ng'ania ndathiaga mũhũrĩra ũgetwo onawe wĩ house girl. No ũrĩa Jeremia etirwo tiguo Isaia etirwo. Ũrĩa Daniel etirwo ona mahoithanagia na Shadraka na Meshaki na Abednego tiguo metirwo. Tiguo acio metirwo. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Hosea etirwo tiguo ũrĩa ũngĩ etirwo. Ũrĩa mũndũ tathikĩrĩria, gũtirĩ mũndũ warĩ ngwatanĩro njega na Elijah ta Elisha. No mwĩto wao warĩ tofauti. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ twendaga gwĩtwo ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa sympathy. Tauni nĩ heaga ndũrũgano ngamera ndambĩrĩirie na wĩra wa makanga. No njoetwo wĩra wa borithi. Ti borithi, Kenya Army. Ngarega. Ngaingĩra wĩra wa watchman. Na wĩra wa watchman ngakwĩra atĩrĩrĩ, ndarutaga na gĩcũgũma na gĩkobia gĩkinyĩte na nĩ ndarutire 4 good years. Harĩa Kenya, harĩa Posta Sacco, nyũmba ĩtagwo Posta Sacco Plaza. Mĩaka 4. Ũguo nĩ ndamenyerete ũcio nĩguo wĩra. Beni karoraga mbica ĩyo ya baba wawe watchman akainia mũtwe. Harĩa umĩte, ariũ na arĩa ithe witũ. No hĩndĩ ĩyo wĩ watchman rĩ, wagocithagia Ngai atĩa? Watĩithagia Ngai atĩa? Rũgano rũrũ ngĩrwaria rĩ, ndĩraria life history yakwa, nĩ biography yakwa ndĩraheana. Nake Jane Macharia akarũgama. Woi! No amenya makwĩ hĩndĩ ndatigagĩrwo nyũmba ya mũndũ na ngere. Na githĩ ũcio ti watchman? Kwĩ hĩndĩ tata witũ athire gũcera ĩ, akĩthigĩra nyũmba yake thikũ icio. Githĩ ũcio ti watchman? Tondũ nĩ waigua ma-watchman nĩ metagwo. Mwĩto ũrĩa twĩnaguo nĩ wa mwĩgerekanio. Ona niĩ Ngai ndũkareke ngorwo ndegerekanirie na mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Rĩu ũgagĩkora gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ maya ithuĩ tũtirahota kũhoya na tũtirahota kũmenya. Tondũ nĩ twetĩkirie kũhoerwo mũno. Ta wĩmathĩrie Ngai, ta wĩmathĩrie kiugo kĩa Ngai na ũrie Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ndungata yaku. Mũndũ ũyũ nĩwe ũmũthurĩte na ũkamwamũra. Nĩ kũrĩ na connection ya Roho Mũtheru gatagatĩ-inĩ gakwa na Githiri ũyũ wa Nding'ũri. Kana nĩ mũkari mũno. Kana nĩ aretua mũno. Bwana asifiwe sana.
tondu gutire kanitha utacukagirwo ndu makanitha mothe mugwanja gutire kanitha ona umwe utacukagirwo ndu thiini wa ibuku ria kuguririo 2 gutire kanitha ona umwe utacukagirwo ndu ta wicirie uhoro wa kanitha wa Philadelphia ta wicirie kanitha uhoro wa kanitha wa Pergamo ta wicirie uhoro wa kanitha wa Thuatira makanitha macio matatu ndakuhe uthie wike research yamo mwathani rogoso ndarigire Jesse Gikondi watch ni undu cio makagia muno na ne owe ukoragwo ari mubango wa Ngai tucira turia tugeraga ongitutuiria wega tukoragwo by the way ona ni kaundu kau ni gatumaga ku hewo gateo hanini tondu ndoi kuhura tharutia wega you see hey ni rugendo runene no Ngai witu no mutugi leke iturie Ngai mwathani tiri ni uria munoru tubatie kuhanda irio citu ri ni uriku tatigai uguta wa mahoya ari na rithe witu torirai maruini murire maruini na murire kiugo-ini kia Ngai tondu wira uyu mwene uria ugaite ti uria tureciria mutikahanda irio meigua-ini mbegu cianyu mutigacihande meigua-ini Ngai witu ni mwihokeku na ni ndoraga ngona tumawira tuingi turia ndutangite ngarigwo kungiona ndathire ri ndiamenyaga atiriri ndi training ya Ngai tariu ngiario nyonaga andu makiaria horo wa turera ngaririkana yes ni nyandikitwo wira wa ndereba wa turera ni wira ndutite ti ngari ungitiga hau ihingice ni ngumitwarithia muno kwanja ndathia na maguru 22 kambuni iyo hindi iyo yetagwo Express Kenya Limited riu ni ya manjire ndoimire hindi iyo ya manjaga na kambuni iyo ya manjire nayo kuria airport na ndaguthithirie ngari ya muhindi gakari kanini pick up na ni amenyerete kuhura andu hi weka mahiti agioka kungutha ruhingi runyitira iguru ngimugutha itekeria ndaite kwenda na ndari o muhonoku ngimona nie ndiguthago no horo ucio gikinya hau tukuma hindi yo ndahurire mundu ngi kambuni-ini iyo ngioya marua ngiandika kwi hindi ya Kenya mahuragwo muno mawira-ini ona kuu kuri andu matandukangagwo kanitha wa Pergamo kanitha wa Thuatira na kanitha uriku ucio ungi ndagweta kende mugwetere mere na inyu mugwete ucio ungi tondu ni njui ni kuri andu maigua mothe Bwana asifiwe sana na kuo kuu ngiuma na rigase ya riri kamundu gaceke kau ni kararegire kuhurwo ni muhindi Bwana asifiwe sana wewe bana gonga gari yangu kuja hapa niko kale supervisor kahuraga andu makofi gageciria Githiri wa Nding'uri ni wa kugutha gutha uria mundu arenda ni ndukunjikarira na mathina makwa yes ukoima ningi lebo-ini iyo ukaingira ningi lebo-ini iyo ingi Philadelphia ngwiciria ni wanyita riu mothe George Kiari Ngai witu ni mwihokeku ukoima kuu ugathie ningi kuria kungi ukoima ugakarigwo ni hindi njikaga mathabu matu kambuni turia twana nyandika ngarigwo atiriri yari training ya muthemba uriku ino mwathani na ni ndirikanaga hindi kuu reke itutigane na kuona inyui ona inyui ni mwendete muno ni mwendete muno maundu kei tuthome kiugo kia Ngai toko uiro ucio Ngai ndo ari ukinyaniria no ni thengio kwi Ngai rugendo ruria unyitite ri rugendo ruria unyitite
nĩ rũgendo rũritũ. Watuĩria kĩrĩra harĩ niĩ no ngũhĩtithie, no ũngĩtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, ũngĩtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai gĩtingĩkũhĩtithia. Mwathani arogocwo. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka, na neno ndĩrakwĩrire nĩ tũkũhiũhia tondũ korwo no ũririkane onawe nĩ ũrona nĩ ũmĩhighlightĩte, nĩ ũmĩthomete mũno. Wĩyamũrĩrei Jehova na ũndũ wa kwĩruithia ngoro cianyu, inyuĩ andũ aya a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikarĩrĩmbũke ta mwaki, namo macinane o nginya kwage wa kũmahoria nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko cianyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra atĩ wĩyamũrĩrei Jehova, we Mũjuda wĩyamũrĩre Jehova, Mũisiraeli wĩyamũrĩre Jehova, wĩyamũrĩre Ngai. Maũndũ marĩa me thĩinĩ rĩ, ta wĩrũithie namo, ta wĩrũithie na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro yaku. Ĩnĩ ũĩ ngoro yaku nĩ ĩkũĩ, ngoro yaku nĩ ĩkũĩ we, no ngoro ndũroĩ ũmenye ũmũthĩ. Ona rĩrĩa ũroiga atĩrĩrĩ Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe, ngoro yaku nĩ ĩkũĩ kana nĩ ũrĩ ũhinga. Ngoro yaku nĩ ĩkũĩ kana nĩ ũrĩ ũthũ. Ũyũ aroiga Mwathani agocwo, no kaĩ ũthũ ũrĩa akoragwo naguo nĩ kũ-fake ũrageria kũ-fake ũndũ ũcio ũthiũ-inĩ maitho-inĩ ma andũ. Nĩ kũgeria ũrageria kũhenania. Ngoro yaku nĩ ĩkũĩ na harĩ ũrĩa ĩkũĩ. Iwe ngoro yaku ĩkũĩ atĩa? Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 na twĩ kamũra-inĩ gakĩ ga 4. Ngoro yaku nĩ ĩkũĩ, we Mũtheofila, we mũrata wa Ngai, ngoro yaku nĩ ĩkũĩ. Ta rĩu ngoro yakwa nĩ njũĩ. Maũndũ macio Bishop aroiga rĩ, ngoro ĩkoria na ugaroiga nĩguo na nĩma nĩguo. Na kũu nĩkuo gũcaũka ngoro, tondũ ngoro yaku ndĩgũcukaga na ũhinga. Ruthu Kĩmani, mĩrĩgĩtũ, na nĩ ũndete mũno mĩrĩgĩtũ, no nyitaga riboti ciaku. Ngoro yaku rĩ nĩ ĩkũĩ, ngoro ĩyo nĩ ĩkũĩ. Iwe ngoro yaku ĩkũrutagĩra ũira ũrĩkũ rĩrĩa ũkirĩte kana rĩrĩa ũrũgamĩte mbere ya andũ rĩ? Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Jennifer Njoki na ndĩ mũhonoku. Ai, ngoro nĩ ĩkũĩ harĩ ũrĩa ĩrakwĩra atĩ Njoki kũhonokaga wakinya kanitha-inĩ. Nĩ waririkana ũrĩa ũrekire ng'ania ira? Nĩ waririkana ciugo iria ũrarumanire? Njoki ndwambie ũhonoke. Nĩ example ndĩraheana Mĩrĩrobi, atĩ warũgama wera andũ atĩa atĩ nĩ ũrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia. Rĩu we wa gwĩtĩkia nĩ wamenya maũndũ marĩa ũkuanĩtie, rũthũro rũrĩa wĩnaruo rwa mwana wa your sister, nĩ ũĩ rũmena rũrĩa wĩnaruo rwa mwana wa your brother. Ngoro yaku nĩ ĩkũĩ, na ngoro ya mũndũ ĩngĩthera, kanitha wa Ngai nĩ wathera. Mwathani arogocwo mũno. Wĩyamũrĩre Jehova na meciria maku na ngoro yaku na mwĩrĩ waku. Wĩyamũrĩre Ngai. Maũndũ marĩa wĩkaga ma ũru wĩrũithie namo to nĩ ũmoĩ. Na Ngai nĩ araria mũno ũhoro wa thahabu na fedha, tondũ nĩcio ithũkĩtie kanitha mahinda maya, nĩcio ithũkĩtie andũ. Nĩcio ithũkĩtie andũ. Nĩkĩo gĩtũmaga ona thikũ ici ndũngĩona wendo wa ma
wendo uria wiho ni wa mbeca niki wina kio uthia na ngari iriku mwanyu arutaga wira uriku basi ni ngugikuhikira mwathani arogocwo wikite kosi iriku iyo ni iriku iyo ni gutuhe mbeca narua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twaheo maandĩko nini mũndĩritũ 1 Corinthians 2:11 nĩ kũgereti gwĩciria harĩa maandĩko macio marĩ nĩ thengio nguona tarĩ Akorintho wa kerĩ 2 no nĩ thengio Ngai akũrathime tutikoragwo tũĩ maũndũ mothe nĩ ũrona harĩ ũndũ ũcio no ndũraririkana wega harĩ ũrĩ na ndienda ũngĩigua ngĩgweta maandĩko nĩndĩramenya harĩa marĩ no ngĩigua itekũgweta ndiganaga namo ndikae kũhĩnga mũndũ athiũrie athiĩ arore akore tiguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha yes ta wĩamũrĩre Ngai no cirithie ngoro ĩno yaku ũmĩre na ngoro yakwa ndikwenda gũcoka kũhenania ndikwenda gũcoka kuga ndĩ ngoro njega na nĩ njũĩ ndĩ ngoro njũru ndikwenda gũcoka kuga ndirĩ ũiru na ndĩ ũiru ngoro yakwa gũcoka kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma gũcoka kwaria kiugo kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wĩyamũrĩre Ngai meciria maku ngoro yaku maitho maku nĩ meyamũrĩre Ngai ĩnyuĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩrutĩka na andũ matangĩthomithĩka nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu ngoro yaku mĩre he gĩkindĩrio na gĩeterero korwo ngoro citũ no cikirĩrĩrie no cione wega na ũtugi wa Ngai korwo ngoro ĩno yakwa no ĩkirĩrĩrie na ĩcaũke wega yage ũhinga yage rũmena no tũkorwo tũgĩqualify kũingĩra mũciĩ wa matu-inĩ mwathani arogocwo mũno we wĩyamũrĩre Ngai na wĩre Ngai nĩ ndakwĩyamũrĩra mwathani ũngĩciria ũhoro wa ngoro gũtua matua na ĩkamenyeka nĩ ĩtuĩte matua ngoro ĩyo nĩ ndutĩre wĩra na mũndũ nĩ ahũragwo nĩ gũtua matua ma ngoro yake ũkahũrwo nĩ gũtua matua ma ngoro yaku ũkoiga ndatua matua ma ngoro yakwa ngũrũmĩrĩra Ngai ũyũ rũmena rũkambĩrĩria Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ mang'ũrĩka ma Jehova rekei matigatũcine rekei matigatũrĩmbũkĩre marakara ma Jehova rekei matigatũkinyĩrĩre na tareke ngwĩre na ngumbũrĩre ũigue na ũnyite marakara ma Jehova marĩrĩmbũkaga nĩ andũ a Ngai gwĩka ũrĩa Ngai atarenda na maroiga nĩ a Ngai nĩ arĩa mathiaga igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ arĩa mathiaga igũrũ na arĩa marathiĩ mwathani arogocwo ihinda no rĩgũkinya nĩ tũgũtaũkwo mĩario ĩyo ĩmwe ĩtarĩ kĩene na ĩtarĩ gĩtũmi na Ngai nĩ egũtũteithia taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5 hunjanĩriai ũhoro kũu Juda na mũmemerekie kũu Jerusalem mũkiugaga atĩrĩ huhai karumbeta kũu bũrũri-inĩ na mwanĩrĩre mũno muge atĩrĩ wĩcokanĩrĩriei hamwe nĩguo tũthiĩ tũtonye matũũra marĩa mairigĩtwo mwĩcokanĩrĩriei hamwe nĩgetha tũthiĩ tũtonye matũũra marĩa mairigĩtwo tũhunjie kiugo kĩa Ngai twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo tũingĩre nginya matũũra marĩa matangĩingĩrĩka tũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa andũ meciragia ndũngĩthiĩka kũhunjio kiugo kĩa Ngai
tondu roho wa Ngai kuri undu uria aritie wi thiini muno na murito muno. Uguo gatagataini ka maundu maria mothe turehariria, wihariririe ni tondu wi mutume, wihariririe ni tondu wi mwite, wihariririe ni tondu ni ugutumwo uingire matura matiganite thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko makoiga thiini wa kamũra-inĩ ga 6, handai kĩbebero na kũu Sayuni nigetha andũ methare morire kuo nĩguo mahonoke, nĩ ũndũ rĩ ngarehithie ũru umĩte na mwena wa gathigathini, ona kũninanwo kũnene mũno. Mwathani erogocwo. Ũkerwo handai kĩbebero. Nĩ mwaririkana tũgĩthoma maandĩko maya, nĩ tũmathomete tũkoiga handai kĩbebero, nĩ tũthomete ũhoro ũyũ. Na kũu Sayuni nigetha andũ methare morire kuo. Na ngwĩciria rĩa mbere ndamũrire kĩbebero nĩ ta kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩhandĩtwo andũ mone ha kũũrĩra. Kĩgongona kĩraria kiugo kĩrĩa Ngai witũ akenagio nĩkĩo. Kĩgongona gĩtarahithĩrĩra mehia na gĩtarahithĩrĩra waganu. Kĩgongona gĩtarenderera andũ arĩa me mbeca gĩkamenereria athĩni. Kĩgongona kĩaragia ũhoro wa Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrabatarania kĩbebero gĩkĩ kĩhandwo wega kũu Sayuni nigetha andũ methare morire kuo, maigue mũgambo wa Ngai, matũranie na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, matũranie na Jesu mũrũ wa Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na to ũguo tu, mahonokio kuma waganu-inĩ, mahonokio kuma mehia-inĩ, na to ũguo tu, mahonokio kuma nginya ikuũ-inĩ cia Saitani, mahonokio kuma mĩtino-inĩ, mahonokio mehia-inĩ mawaganu-inĩ, morĩire kĩbebero-inĩ kĩu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, tondu Ngai nĩ aroiga nĩ ekũrehithia ũru umĩte gathigathini. Na tũgĩthoma, ndakwĩrire ũkanyitaga, tondu tũgĩthoma ũhoro wa Jeremia tumĩte Revelation na Danieli, itingĩcaũndi ũndũ ũmwe. Na ngwĩciria rĩ no ambĩrĩirie kũnyita, no ciage gũcaũndi ũndũ ũmwe. Tũkĩaria ũhoro wa prophecy, tũkĩaria ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ ma gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũkĩaria ũhoro wa ũrutani wa Jeremia ũrĩa erirwo ũrutani, tondu gũkũ nĩ Jeremia ũraheo ũhoro, nĩ ũkũigua ta gũtaracaũndi ũndũ ũmwe, tondu wahota kũrigwo ũrĩa watwĩrĩte hĩndĩ ĩgĩtigwo watwĩra ũmũthĩ. Ndakwĩrire kiugo gĩkĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, na nĩ wega gũtaũkwo nĩ roho wa Ngai rĩrĩa ararutana ũndũ agerekanĩtie na ũndũ fulani. Mwathani arogocwo. Na ndakwĩrire kiugo gĩkĩ gĩthiaga kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, gĩthiaga gĩcokerete, tondu gĩtinogaga, gĩtithiraga ratha, gĩtiagaga, gĩkĩhana ũũkĩ, gĩtithiraga cama, na gĩtinogagio nĩ ithuĩ. Ona kĩo gĩtinogaga kiugo gĩkĩ, nĩ gũikara haha gĩtwetereire tũgĩthome, nake Roho Mũtheru atũhe revelation nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kũninanwo kũnene, ũmenye harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio handũ twathomete handũ ta haha, thĩinĩ wa Danieli handũ twathomete handũ ta haha. No ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, kũraninanwo nĩ tondũ wa mawaganu, kũraninanwo nĩ tondũ wa mehia. Saũndi ĩrĩa tũrahũthĩra haha tiyo twahũthĩrĩte tumĩte kũguũrĩrio-inĩ, na tiyo twahũthĩrire tumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tondu tũreruta ũhoro wa Jeremia, nake maũndũ marĩa aguũrĩrio na marĩa athĩtwo nĩ Ngai. No moima haha harĩ Jeremia mathite kwĩ Danieli magathiĩ gwĩ kũguũrĩrio. Ũndũ ũcio ũgatuĩka ũndũ ũyũ, tondu kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũguo kĩrĩa tũrabatara nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, nigetha Ngai atũguũrĩrie maũndũ maya na atũtaũrĩre maũndũ maya. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka 7 karoiga atĩrĩrĩ, mũninani
wa kũninũkia ndũrĩrĩ nĩ mũthecu njĩra, akoimagara oimĩte handũ hake, atariĩ ta mũrũthi warahũkĩte, ũkoima kĩmamo-inĩ kĩaguo. Nake egũka atũme bũrũri waku ũkire ihoru, ona matũũra maku manangĩke, matige gũcoka gũtũũrwo nĩ andũ. Nĩ ũkũririkana tũgĩthoma ũhoro wa araika a Ngai ũrĩa magayagĩrwo wĩra, na ũrĩa mũraika wa rũhuho agayagĩrwo rũhuho, ũrĩa mũraika wa rũkũngũ agayagĩrwo rũkũngũ, ũrĩa mũraika wa maaĩ agayagĩrwo wĩra wa maaĩ, ũrĩa mũraika wa mwaki agayagĩrwo wĩra wa mwaki, ũrĩa mũraika wa kũninana na rũhiũ agayagĩrwo wĩra wa kũninana na rũhiũ. Maũndũ macio mothe nĩ tũmaiguĩte na nĩ tũmathomete, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmaririkananagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkĩranaga hinya namo, nĩgetha ũhoti na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, tarekei tũigue rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ ikai rĩmwe. Producer akwa nĩ makomire. Ngai toro tũteithia. Makale monde
Amen, amen, amen. Kigongona nikio gitumaga andu moime ukombo-ini. Na kigongona gitire mundu gitigaga ukombo-ini. Mwathani arogocwo muno. Kigongona nikiaragiriria andu a Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega ariu na ari a ithe witu. Ndeciria uhoro wa muruthi kuma kimamo-ini kiaguo. Muruthi kuma kimamo-ini kiaguo. Niki uracaria nigetha ume kimamo-ini kiaguo ri no nginya muruthi ukorwo he kindu uracaria. No nginya ukorwo ni uretha kindu gia gutambura, ringi no ukorwo ni muhutu, ringi no ukorwo ni wanogio ni kimamo kiu. Wona ndathii na mbere na guikara kimamo-ini giki ri ndingiona gia kuria na ndingiona gia kunyua. Ndeciria uhoro wa andu uria moimaga imamo-ini ciao, uria andu moimaga imamo-ini ciao, na kimamo giaku ni kiri thayu, kimamo giaku ni kiri gikeno, na ni ui ni wihokete kimamo giaku. Na kiutuma uigue mundu akiuga atiriri ta mirigitu, ni ndathi kwene ndihotaga gukoma, ona ndionaga toro, tondu nduturastite kimamo kiu. No ni uturastite haria umenyerete. Ungiuma hau kimamo-ini kiu ni uiguaga nduri comfortable. Kimamo ndagika-ini no na ithaa riri ndakinyitithania na kigongona. Rekei tukithirie kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Rekei tukithirie na tugie na thayu twi kigongona-ini kiria Ngai atuhete. Ndeciria uhoro wa kimamo ndageria ni Githiri uraria, na ni ndimwiraga ni Githiri uraria riu. Ndeciria uhoro wa kimamo, ndona kimamo no tukinyitithanie na kigongona, no ndiraria ndi thiini wa Mwathani. Mwathani arogocwo muno. Ngona ni wega gukindiriria kigongona giki tuhetwo ni Ngai. Ni wega tukindiririe ari na ithe witu, na ni wega tukindiririe kimamo-ini giki tuhetwo ni Ngai. Tondu wona twakindiriria haha ni gukugia na thayu, ni gukugia na gikeno, ona ni ukuona toro, tondu nduthiite kimamo-ini kia ugeni. No angikorwo ni ukwaga gia kuria, ni ukwaga gia kunyua, no nginya ukiumagare. No ungiona gia kuria na gia kunyua kimamo-ini giaku, na kuria na kunyua nikio kiugo kia Ngai, kindhiria kimamo-ini giaku. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu arotuhotanira muno. Ngai ni akuhe thayu kimamo-ini kiria wi thiini wakio. Ngai ni akuhe thayu kimamo-ini giki utuite nikio rinyuaga mai, nikio ririagira, nikio rihumbagira, nikio ndungiigua kiiganira. Kimamo kingi ndungiigua kina urugari. Na ndakwira macio ni meciria ma John Githiri, ndukariganirwe. Bwana asifiwe sana. To ni gwiciria ndeciria, ti roho wa Ngai wa ndeithia, no ndi thiini wa Mwathani. Na Ngai witu ni mwihokeku, na ni wega gukuranaga riria we uraria ri wewe, to kwi ihinda Ngai arekagiriria riu ugakorwo we ni we uraria
na we nĩwe ũroiga. Na tondũ Ngai ũyũ nowe ũtũhũthagĩra kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, ndagaga ndagĩka 3-5 cia kũrekereria we warie na uge. Na ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga rĩrĩa wĩna thayũ nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkoragwo na hau ũguo ngoro-inĩ thĩinĩ, gĩkeno gĩtarataũkĩka, ũkaigua wĩ mũkenu tondũ wĩna thayũ. Na rĩrĩa wĩna gĩkeno kĩa ngoro na thĩinĩ nĩ ũkoragwo na thayũ. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩndeciria ũhoro wa matũũra manange. Ndeciria ũhoro wa matũũra manange, na nĩ niĩ ndeciria ta rĩu matũũra marĩa mathiaga makahũrwo nĩ tondũ nĩ maiyĩte mĩgũnda magaka-rĩ, tondũ matũũra maingĩ muonaga makĩhũrwo, ariũ na ithe witũ, nĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩgĩcokerio andũ eneo original. Thirikari itũ ti ici, na hau nĩ ndoigire nĩ ngũmumbũrĩra. Nĩ kũrĩ andũ magaĩte ma certificate a cũcũ akũrũ, a guka, magĩtunywo mĩgũnda ĩyo ĩkenderio, kĩrĩa kĩmwe gĩkenderio andũ ta andũ 5. Ũguo andũ acio makĩrutũrũrwo imamo-inĩ icio, onao nĩ makoragwo makĩmenya nĩ nderĩtwo mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩ mbara. Ndeciria rĩrĩ, ũhoro wa matũũra marĩa manangagwo, ndona manangagwo nĩ tondũ wa ũici, manangagwo nĩ tondũ wa ũremi. Tondũ Sodomu gũtangĩaremirwo-rĩ, gũtangĩagĩire na ihiko cia arũme kwa arũme-rĩ, kũngĩanangirwo nũ? Kũngĩanangirwo nũ? Gũtingĩanangirwo. Andũ acio othe manangagĩrwo matũũra makoragwo na certificate na title deed manyitĩte ũguo. Original ĩ haha, ĩno nĩ arauga yake nĩ original, ĩno nĩ arauga yake nĩ original, no nĩ harĩ gakandi ge thĩinĩ, ke ngoro-inĩ thĩinĩ, getagwo green card gatahenanagia. Mwene green card nĩ emenyaga, kamenya ona mwathiĩ na mweka atĩa, no ngahota cira. Mwathani arogocwo. Ndona ũguo imamo ingĩ cianangagwo nĩ tondũ wa waganu. Ũguo imamo ingĩ cianangagwo nĩ tondũ wa mehia. Na imamo icio-rĩ, nĩ kũrĩ athuri makũrĩire kuo, kũrĩ atumia makũrĩire kuo, kũrĩ ciana iciarĩirwo kuo. Kwaya gũkorwo tũciarĩirwo imamo-inĩ cia kũiywo, nĩkĩo tũranangwo mĩtũrĩre itũ ũguo nĩ mũcukani, tondũ tũrĩ a kĩhumo gĩake. Ngai witũ arotũteithia. Na tondũ nĩ twĩmenyete na nĩ twĩtaũkĩtwo-rĩ, ũndũ wothe ũngĩtuma na thutha nĩ tũbatiĩ gwĩtigithũkania naguo. Na ũndũ wothe ũngĩtũma ngwatanĩro itũ na Ngai yage, nĩ tũbatiĩ gwĩtigithũkania naguo. Matũũra mananangwo, manahurunjwo, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya gĩtũmi kĩa matũũra mangĩkwanangwo kana kũhurunjwo. Tondũ ta rĩu bũrũri wa Kenya gũtirĩ andũ maiyaga mĩgũnda ta andũ bũrũri wa Kenya. Sana rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa ũtunyani wa mĩgũnda. Nĩ rũhĩgĩrĩire mũno. No ũthiĩ kũgũra handũ-ĩ, ũkore wĩ wa gatandatũ na nĩwe wĩna title deed original. Nĩ ũĩ andũ aingĩ arĩa manahenania na ũhoro wa mĩgũnda
Neigere manatunya na mbeca cia mĩgũnda matirĩkagia wega. Nĩ maciaraga mbeũ ciũgũrũki thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao na ithayo. Na nĩ ndigũthomera maandĩko macio. Gĩthayo rĩ nĩ kuga mũndũ ũciarĩtwo atarĩ mũkinyu, ũrĩa kũherethio arĩtie. Ti othe maciaragwo nĩ tondũ wa ũguo, no nĩ kũrĩ maciaragwo nĩ tondũ wa kũgocithia Ngai. Nĩ kũrĩ mombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Yes. Na nĩ kũrĩ manyitithagia ciana ciao irumi. Nĩ kũrĩ andũ manyitithagia ciana ciao thĩna. Na maũndũ macio mothe no monekaga. Kalebu na Jefune rĩ gwĩciria marĩ Agĩkũyũ. Tondũ matahirwo nĩ ng'ũndũ. Makĩrorera mĩgũnda ũguo makĩona ĩno nĩ yathakara mũno. Ũhoro ũcio nĩ tũkwaria njĩra ĩngĩ, no Ngai witũ no egũtũteithia. Ũguo mang'ũrĩka ma Jehova nĩ maranangithia matũũra. Tondũ Ngai nĩoĩ kĩhumo gĩa itũũra rĩrĩ ti ũguo, nĩ gũtunyanwo rĩtunyanĩtwo. Nĩ gũtunyanwo rĩtunyanĩtwo. Maruo mangĩ tũragerera nĩ tondũ nĩ itũũra rĩanange twĩ thĩinĩ warĩo. Nĩ itũũra itunyane twĩ thĩinĩ warĩo. Nĩ itũũra rĩa waganu twĩ thĩinĩ warĩo. No honeke ũmwe ũtaiyĩte plot thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ. No honeke ũmwe ũtaiyĩte mũgũnda ona gũkĩria mũhaka. Nĩ kũrĩ andũ me mbara cia mĩhaka. Na Ngai witũ atũteithie. Na nĩ mbara cia mĩhaka. No igũo ndĩraciĩta mbara cia mĩhaka nĩguo maandĩko imetĩte. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai. Na Ngai ndakenagio nĩ mbara icio cia mĩhaka. Nĩ mbara icio cia mĩgũnda. Ũguo rĩ matũũra nĩ manangagwo. Matũũra nĩ manangagwo. Nĩ tondũ rĩngĩ marĩ ma gũtunyanwo. Ene mo makĩmacokerera. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwega kũũrĩra nĩ kwa Jesu Kristo. Tondũ tiga Saitani ahenagia andũ, gũtirĩ kũndũ gũthiagwo. Rĩu nĩ rĩ itũũra rĩrĩa ũtangĩtunywo nĩ mũndũ ũngĩrĩgwatĩra wĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ maheni makoragwo me ma Saitani. Na nĩkĩo endaga ũtũũre waganu-inĩ, endaga ũtũũre mehia-inĩ nĩgetha ndũkanakinye kũndũ kũrĩa gũtarĩ ngucanio. Ngucanio ĩgũkorwo ĩ ya mehia tondũ kũrĩa watho wakuo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ arotũteithia. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Tondũ wa ũguo wĩohe tama wa ikũnia, mwĩhũre ithũri na kĩeha na mũrĩre na kĩgi, nĩ ũndũ tũtirĩ tũrehererio marakara ma Jehova. Marakara marĩa meĩ ma Jehova. Tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa meĩ ma Jehova. Tondũ tũtirĩ tũrahota gũtua matua mega ma kũrũgama. Marakara ma meĩ ma Jehova rĩ, rĩu nĩ kiugo ndathoma. Rĩu nĩ ndacoka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Marakara maya meĩ ma Jehova rĩ, tũkũmeherera atĩa? Nĩgetha tweherere marakara meĩ ma Jehova, tamaka no kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndona nĩmo true bishop ũrĩa watũtunyire aciarire mwana ũkũraga mũtwe tu. Ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrumi ta tĩri ũyũ. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, Habili arutaga wĩra ũrĩkũ? Kaini arutaga wĩra ũrĩkũ? Tamaige kando. Toya Jakubu arutaga wĩra ũrĩkũ? Toya Esau mũrũ wa nyina arutaga wĩra ũrĩkũ?
tamaige kando. Tanjira atiriri, Esau na Kaini ri manyitanĩire kũ? Manyitanĩire ha? Tatuirie kĩrĩra wega, nĩ ũrĩ njĩra kana he handũ manyitanĩire. Kĩndũ kĩrĩa Ngai arumĩte nĩ arumĩte. Ngai aruma ũici nĩ arumĩte ũici, kana nĩ wa mĩgũnda kana nĩ wa indo. Na kĩndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ arathimĩte. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twĩkaga tũgĩciragia nĩ ũũgĩ, no tũkoragwo tũkĩhandĩra ciana citũ ũrimũ, tũkoragwo tũkĩhandĩra ciana citũ wonje, tũgĩtunyana mĩgũnda tũtunyanaga nĩ ũũgĩ, no tũkoragwo tũkĩhandĩra ciana citũ mathĩna, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũkoragwo tũkĩhandĩra ciana citũ maruo me thĩiniĩ mũno. Nĩkĩ ũrahanda? Na tiga ũguo, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩgathenga. Andũ arĩa mambataga makambata nĩ tondũ wa mĩgũnda, macokaga makahuhũka o rĩmwe ta mbaruni. Na ona mũngĩgeria kũmahũra njeki, nginya njeki ya rori ndĩngĩmoya. Wanahuhũka nĩ mũgũnda nĩ wahuhũka. Ngoro-inĩ yaku nĩ ũmenyaga ndũkĩrĩte. Na Ngai ndatigithagĩria wĩra. Ngai atigagĩrĩra nĩ wacoka tĩri-inĩ ũcio ũratunyana. Ta nĩ ũgatuĩria andũ arĩa me haramu. Nĩ ũrĩ wona andũ arĩa me haramu? Andũ oru me haramu. Andũ acio me haramu nĩ andũ oru mũno. Na mekuo matũũra-inĩ magũraga mĩgũnda ya haramu. Tondũ wa kũrĩa indo icio rĩ mambagĩrĩria kwĩhoca nda. O mũndũ na thĩna wake na kĩrumi gĩake. Kambĩrĩria kwĩhoca nda ũguo. Nĩkĩ Githiri? Ndĩrambĩrĩirie gũturwo nĩ nda haha ũguo gatagatĩ. Gatagatĩ. Alafu ndiramenya nĩ thĩna ũrĩkũ na niĩ ndikĩhĩtanĩtie na mũnyũmbi. Ndũhĩtanĩtie na mũkũmbi na thĩni nĩ kũrĩra mararĩra nĩ tondũ wa mĩgũnda. Atumia ndigwa matirarĩra nĩ tondũ wa mĩgũnda ũrĩa tunyanaga. Kũu itũũra kwanyu gũtirĩ mũndũ ũĩkaine na njĩra ya gũtunyana mĩgũnda, kũgũrĩra mĩgũnda irabu-inĩ. Na nĩ wamenya ũngĩgũrĩra mũgũnda kĩrabu-inĩ, wambaga kwehererio riri wa ũmũndũ, ũhumbagwo riri wa nyamũ, ũhumbagwo ũthiũ wa nyamũ, nyamũ itirĩ riri, ũhumbagwo ũthiũ wa nyamũ. Ona no ũtũngane na mũndũ ũguo ũigue ũyũ nĩwe ng'ania, ũgethithimũkwo. Haya, okay, nĩwe. Ũrorio ũngĩthiĩ. Ũyũ nĩwe Githiri. Na tondũ mũgũnda ndĩkĩũrũragĩra kĩrabu-inĩ rĩ, ũkona Erini Nyagai, ũyũ nĩwe Githiri wa Nding'ũri. Nĩwe. Haya, ũrorio ũngĩthiĩte. Ona no wĩrwo nĩwe Githiri wambĩrĩrie kũnyita waleti. Aya, nĩwe. Okay. Tondũ nĩ mũici wa mĩgũnda. Okay. Githiri ũkĩrĩ mwega. No gũthiĩ ũrathiĩ ũnyitĩte waleti yaku wega. Nĩ kwega mũno mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrora. Tondũ ũrona tarĩ nyamũ, ahumbagwo riri wa nyamũ. Kĩndũ gĩa kũguoyohia na kĩndũ gĩa gwĩtigĩrwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tũgĩe na mwĩhoko wa Ngai mũtũũra muoyo. Andũ acio haramu matithiraga ũru ngoro. Ona ngĩmoragia mangĩgũthiĩrĩire nĩgetha wehere hau. Na nĩ kũrĩ andũ matanogagio nĩ macira ma mĩgũnda.
kuri no magutunyaga maturie cira igoti-ini nimegũkorwo mahanda ngwacĩ mĩrurumo ĩrĩ kĩu ũratunyana rĩ nĩ ũgagĩtiga kota ngĩciria kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai wĩre Saitani atĩrĩrĩ niĩ rĩ indo cia thĩ ĩno nĩmenyete nĩ cia gũthira na nĩnganĩtio nĩ Ngai wakwa ndikanaiye na ndikanatunyane na ndikanahenanie ũguo rĩ wacha ikae tani ũkarora rĩrĩ andũ arĩa meyonagĩra indo ciao na moko mao na thigino na makarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ona nĩ ũiguaga gũikaranga na mũndũ ũcio tondũ ena riri wa Ngai ũyũ nĩwe Githiri wĩ ũhoro waku ũraigua kenda mũikarange na mũndũ ũcio ona gĩthiathiaga ũgegete gatigwa thameti kana mũgĩthiĩ na ũhoro mũgĩthiĩ na wega kwĩragwo mũgĩthiĩ na ũhoro kana mũgĩthiĩ na wega mũgĩthiĩ ũhoro tondũ he kĩndũ ũrenda gũikaranga nakĩo hau no ũyũ wa gũtunyana ũmuonaga ũkahitha wareti kwanja ũririkana ũkaga ũgĩcoka nyũmba ũthiaga ũrorete ta itũndiaga ya kaploti gaku harĩa ndagakorwo tondũ ũrona hana ũgũthiorania aiye mbara iria igeragĩria andũ acio reke indĩmwĩre macuhũragwo gũcuhũrwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno rekei twehererie marakara ma Jehova marĩa meĩ mũno twakinya thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 Bwana asifiwe sana na rũciũ tũgathoma kamũra-inĩ ga 9 Ngai witũ amũrathime tareke twambe tũheo rwĩmbo tweka na producer awake Ona magĩenjerwo mũthia
temanitio jae no mumiui no ngai yakwa wenda kikaga twiguithie imbere ya ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori